Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Njĩtagwo Sammy Gitonga. Music producer Dede Records. Na ndĩragũkaribisha mũno thĩiniĩ wa channel ĩno ya Sammy Gitonga Live. Na ngakũhoya ũthiĩ na mbere na gũsubscribe. Nĩgetha kĩrĩa twarehe ũkona. Rĩu thĩiniĩ wa A Hymn A Day, ũmũthĩ twenda gũkũinĩra hymn ĩtagwo Mũhonokia Tondũ Nĩũnyendete. Na tũrakwĩra ũsubscribe tondũ nĩtũgũkũrehera hymns nyingĩ thĩiniĩ wa A Hymn A Day. Na nĩgetha twakũrehera gũtuĩka wa kũrathimwo hamwe na ithuĩ, ririkana no ũcoke ũhihinye notification bell nĩguo twakũrehera A Hymn A Day. Wakorwo ũrĩ wa mbere gwĩka atĩa? Kũrwamũkĩra. So karibu sana na ũbarikiwe. Mũhonokia tondũ nĩũnyendete, nĩngwenda ũngwate guoko gwakwa. Ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Ũngwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe. Mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩ getha ndigatigane nawe. Ũngwate guoko rĩu na ũ’therere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno. Ndetĩkia no nyonage riri waku, nyinage nyĩmbo ngenete mũno. Ũngwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũre nawe tene na tene. Ũngwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũre nawe tene na tene. Rwĩmbo rũu rũratũhe mwĩhoko atĩ ona tuma gũkũ thĩ tũtigakorwo atĩ nĩtuorĩra, kũrĩ kũndũ tũgathiĩ na kũrĩa tũgathiĩ tũgatũra tene na tene. So reke tũthiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko ũcio atĩ he bũrũri ũngĩ twĩragĩrwo na nĩtũgathiĩ. So mũrata wakwa, no gũkũrikania rĩngĩ subscribe nĩgetha tũkũrehera A Hymn A Day, ũgatuĩkaga wa gũkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra rwĩmbo rũu thĩiniĩ wa YouTube yaku. Ngai akũrathime na nĩtũkũrana kahinda kau kangĩ. Thank you.